Akĩaria na andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene kamĩtĩ-inĩ ya kũng'ethanĩra na mogwati kaunti-inĩ ya Kericho, Wesley Bor, augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 4.5 kĩrĩa gĩbatiĩ kũrĩha ikereka rĩa keerĩ kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa barabara mwena wa Londiani ũrĩa wahanĩkire tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. I'm happy to report today that we have finally concluded the exercise of payment of the victims for the Londiani accident that occurred on 30th of June 2023. Kamĩtĩ ĩno yugĩte thutha wa andũ 53 gũkua, mũndũ wothe wakuĩrĩirwo nĩ mwendwa wao amũkĩrire 90,000 ikereka-inĩ rĩa mbere rĩrĩa rĩekĩkire tarĩki 4 mweri wa mũgwanja, na rĩu ikereka-inĩ rĩa keerĩ mamũkĩrĩte 110,000, ithabu rĩa mbeca rĩa o mũndũ amũkĩrĩte rĩgĩkinyĩria 200,000. Those who lost their lives, we compensated the next of kin that due diligence was done. And in phase 1, we gave them 90,000, and in phase 2, they got 110. Ile yenye ilikuwa nimepaki walitupea, na hapo sasa ndio tulikuona tumesaidika kidogo yani. Kũrĩ arĩa mahonokire na nguraro mutino-inĩ ũyũ mamũkĩrire 60,000 o mũndũ ikereka-inĩ rĩa mbere, na ikereka rĩa keerĩ maramũkĩra 80,000, ithabu rĩa mũndũ wothe rĩkĩrũgamĩra 140,000. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.